wa President Rigathi wa Gachagua akinyiririe ati bara ya korona mabroka akahwa no marathie na mbere kuhotana, akiuga thirikari ihinda riri ndigwitikira kuhurwo bara ya heho ni aguri akahwa no gweka igakeheri-ini kigina kia bilioni 4 cia kurihaga arimi huku magithie na mbere gwetha thoko mabũrũri-inĩ ma nja. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko, na walifanya hivyo mwaka wa 2019. Serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea, wakafanya hivyo 2020. Sasa hii tumesema hakuna, kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2 tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu tukuje tuongeze. Augite bara ya wendia wa ndawa cia kulevya na njohi no nginya ikinyanirio, akiuria macibu na anini ao mathure kuruta wira uria mahetwo ni thirikari kana makorwo magibutwo. Macibu ri ni moyo kuria njohi yendagio, hetimeni ni oi ona bangi ni moi mangitikire thire ni gwikata ni uhoro wa ma mugikia kuigua ri ni ndiraugire maundu ni meri president matatu makwa ni meri cibu na njohi matingeikarania umwe no nginya kiate. Aritie hindi ya igongona ria kiumia kanitha-ini wa PCA Mihuti Mukuru-ini Nyeri kuria anyitanire na etikia hamwe na atongoria angi. Igongona-ini riria hinyiriirie atongoria guthiaga ndereti nyumba-ini cia mohoro niguo kuonagia muingi ni maramenya wega wira wao na uguo kurugamagirira icigo ciao. Makiaria hindi ya igongona riu, atongoria aria magwikinyitie ni monanitie urumwe wa kirima kugerera njira iria manyitite mbaru munini wa president guku makiuga niwe mutongoria uria urugamirire ruriri. Andu aya mendaga kuhunia mutongoria maitho magakuonaga kaingi warikia ugathie kuria bunge ugakiaria ukaruta githungu wi wakiri katiguo ugachoka nigo mabunge ugatonya hagathanduku-ini ga TV ugatwarana na andu acio bererere gutiri andu makenaga tandu kuona mbunge wao agicira wega. Nie ndaciraga ndi munjunge wa Mathira Inoro Kirithimbĩ ni mwanyonaga andu bakauga ni kiara. Ngwenda kuga ati ithuothe twi thutha waku na kanitha na gukuhoera, na nikio muthi kwina atongoria ingi guku muno tondu twi thutha waku. We niwe mutongoria witu, we niwe muitiririe maguta ni Ngai. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wanjere. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo